mũtumia wothe aragia mwana gikoragwo ari gikeno giake no nĩ ũrĩ weyũria hihi mũndũ angĩũrwo kana mũtumia ũcio angĩũrwo nĩ kana kau nĩ akona nĩ akagĩa na nĩ akanyita moko-inĩ make na ningĩ nĩ kamweherera oro ũguo Ngai nĩ akahurũkia ruo rũrĩa mũtumia ũcio ageragĩra na nginya kũgererio nginya nĩ mũthuri kana andũ a family. Hihi nĩ ũrĩ wecũrania nĩ ruo ruhana atĩa rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wakwa ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtũtarĩria kageri karĩa agereire thutha wa gũkorwo akĩũrwo nĩ ciana igĩrĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩna. Ũhoro ũrĩa egũkorwo agĩtũnengereria kwa ihinda rĩrĩ neno nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Irema ndĩrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Neno nĩ session ya Wega TV rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata ngĩkwĩhoya ũcangĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno kana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Irema mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩtũtarĩrie woni waku nĩ ũrĩkũ rĩrĩa mũtumia orwo nĩ mwana wake kana mwana wake nĩ ahurũka kana kanini aragĩire kana aramathĩte na ihinda inene kana akĩhoyaga Ngai akorwo wa kũmũnengereria kana gũkorwo akĩmũrathima kana kũmũtanahĩra na mwana na rĩu mwana nĩ amweherera. Hihi nĩ motaro marĩkũ ũngĩnengereria mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ atĩ ũngĩenda kũmwĩra kana wĩna rũgano o ruothe rwĩgĩmainie na ndeto ta ĩno aranĩria na ithuĩ kwa 23933 na kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE ũkorwo ũgĩtũtarĩria woni waku nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Irema ro rĩngĩ rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata ngĩhe mweke mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ agĩkorwo agĩtũhutĩria rũgano rwake. Karibu mũno Cecilia, ngehoka wĩ sawa mũno na nĩ ũrakena gũkorwo wĩ session-inĩ ya Wega TV. Kĩgeithie mwĩroreri ũgĩmũkaribisha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩgetha tũkĩambĩrĩrie rũgano rwitũ. Wega mũno Wanjirũ nĩ ũndũ wa kũnjĩta na gũkorwo ngĩkinya gũkũ kwa Wega TV. Nĩ ndĩragũkaribisha mwĩroreri witũ ũigue ũrĩa rũgano rwakwa rũhuana na ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo ikare o hau. Thengio mũno Cecilia, ona wewe karibu mũno. Ndĩrenda twambĩrĩrie karũgano gaku na tondũ obviously ndwakĩambĩrĩirie na atĩ kũheo ciana rĩ wambĩrĩirie ha tondũ no nginya gũkorwo he harĩa wambĩrĩirie nĩgetha ũgakinya harĩa ha kũheo ciana na nĩguo ciana icio ikorwo cigĩkweherera. No ũgĩkorwo ũgĩtũhutĩria rũgano rũu kwambĩrĩria thaa ici. Okay, niĩ njiarĩirwo na ngakũrĩra kũrĩa mwena wa Rwakabete. Nĩ wa Kabete kũndũ gwĩtagwo Kahuho Kaimba na ngakĩciarĩrwo kũu ngathomera kũu na ngiuma hau ndarĩkia form 4 ngĩthiĩ Naivasha ngĩrutanga wĩra na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakĩonire mũndũ. Woneire mũndũ wĩra-inĩ? Nĩ ndarutaga wĩra and thank God to niĩ ndambirie kũruta wĩra ndĩ mũnini mũno ndaima cukuru nyumĩte Hamburg background. So ndarĩkia form 4 ndiajoinire college immediately, so ndambire kũruta wĩra na nĩ ndarutire kĩndũ ta mĩaka 4 before wonete mũndũ. Na hĩndĩ ĩyo ngĩgĩcemania na mũndũ ũyũ na tũkĩendana mũno Wanjirũ. Na reke njuge niĩ ndahonokete ndĩ mũnini ndĩ secondary na hĩndĩ ĩyo ndiakoretwo na ndũgũ ingĩ. So mũndũ ũyũ oka rĩu ona ngĩmwenda mũno na reke njuge onake nĩ anyendete mũno na nĩ hakinyire handũ rĩu ndũgũ ĩgĩkĩmata mũno na tukiona tuikaranie. Na rĩu kamũiria tuikaranĩtie rĩu ndokire ndĩ mũritũ rĩu aikaraga Nairobi reke njuge na nĩ ndakĩrĩ Naivasha. Rĩu ndeo nĩ yarĩ na complications so ngĩbocwo gũtiga wĩra na ngĩũka rĩu tũgĩikarania na nĩ twakenete mũno mũno mũno. Gĩtũmi njuge mũthuri ũcio nĩaikarĩte atekũhikania, so na brother ciake iria ciarĩ thutha nĩ ciahikanĩtie. Kuo na family yao nĩ mariga ũyũ akona mũndũ rĩ ndikĩũĩ ndĩkĩikarĩte ũguo tondũ akĩrĩ mũru. No njuge ndahika nĩ ndamũkĩrirwo na wega mũno nĩ aciari ake. Arĩ na mũciari ũmwe mamu wao baba wao nĩ arĩgĩte kũmatiga na brother ciake na sister yake.
no thĩ nĩ manyendire mũno na ngĩigua njiganĩire ona aciari akwa makĩigua mũndũ ũcio yani mwana witũ nĩona mũciĩ mwega na njuge tũtiatwaranaga ũru na tũgĩikara rĩu kwanza rĩu makĩona atĩ ndĩ mũritũ magĩkena mũno rĩu nĩ gũkĩona he kana gegũgĩũka na reke njuge ndayarĩ na complication as maybe nda cia mbere rĩngĩ nĩ cigiaga andũ so there was those complications, blood pressures, nose bleeding, maũndũ ta macio no ndagĩthiĩ thibitarĩ ndakĩragwo nĩ kawaida no kũrora gũtiarĩ atĩ ũndũ atĩ tũngĩatekire as serious na nĩ hakinyire handũ yakinya 8 months rĩu ndaikaraga o nyũmba tondũ nona nĩ ndatigĩte wĩra ndiagĩambire gwetha wĩra ũngĩ so yakinya 8 months ngĩthiĩ kiriniki actually ya mũico like 3 weeks to due ngĩthiĩ na ndathi kiriniki ngĩona ndagĩtarĩ nĩ maretana magĩtana rĩu ndĩroria ndagĩtarĩ karĩ kĩĩ kĩũru kanjĩra ngojea kwanza tujue ni nini rĩu ngĩgĩeterera na nĩ ndetwarire rũcinĩ mũndũ ndaragia mũno ena mũritũ tondũ wahota kwarĩria no nĩ ndamenyire hena ũndũ mũhĩtanu ta ũrĩa metanire magoka na hĩndĩ ĩyo ndagĩire mwana wa mbere technology ndĩakĩ advance nĩ tũnyamũ tũrĩa mathikagĩrĩria ũguo so maretana magathikĩrĩria so hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie kũndekeria manjĩrie ndũgacoke mũciĩ ĩta ũrĩa ũgwĩta ũbukĩrwo emergency ona korwo twĩna ambulance twagũtwara thaa ici gĩtũmi tũtiraigua heartbeat ya mwana na rĩu nĩ ngĩtuĩka confused no ndakĩyũmĩrĩirie so ndaima hau makĩnjũria ngĩmera rĩu rĩ no nginya ngĩre kandi ciakwa cia thibitarĩ tondũ ndia expectaga so I was going for a clinic so ndacoka mũciĩ na mũthuri wakwa nĩ agĩthiĩte hĩndĩ ĩyo nĩ atravelaga mũno so ndarĩ kuo twathire na mathainũ nĩwe wandwarire thibitarĩ na twakinya thibitarĩ nĩ ndacokire nyũmba na ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩtũmwo scan na gũkinya scan kũmĩtwarĩra ngĩũria ũcio wa scan ndatũmwo scan nĩkĩ na situation ya mwana huana atĩa kijira we enda tu daktari atakwambia nini guts ciakwa nĩ ciranjĩra haha ti hega tondũ hatirĩ mũndũ ũranjĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no rĩu thĩinĩ wakwa nĩ ndaigua haha he ũndũ ũtarathiĩ na mbere wega so ndakinya ndagĩtarĩ athoma ngĩmũria riboti ĩraiga atĩ kijira sasa rĩu ũgũthiĩ wadimitwo ngĩmũria ndĩradimitwo nĩkĩ akĩnjĩra mwana ndarĩ ho koguo na ndwamũgĩte rĩu we ũmwetereire mũno tondũ watigia ta wiki 3 ndatigĩtie wiki 3 na rĩu no werwo mwana waku ndarĩ ho mwana ndarĩ ho na rĩu the surprising thing nĩ atĩ mwana enda rĩu ndarĩ ho nenda so nĩ ndamakire mũno ngĩmaka mũno na rĩu twakĩrĩ na mathainũ akĩgĩtiga nĩ ndadimitwo rĩu gũkĩruta mwana ũcio you can imagine na mbica ĩrĩa ndĩrahũra thaa ici kĩongo-inĩ nĩ atĩ gũkua nda mĩeri 8 ti mũthako ũcoke wĩrwo mwana ũyũ ona ndũkũmuona tondũ ndarĩ ho arabu rĩu gũgũthiĩ na mbere atĩa ndadimitwo nĩ ndainducirwo tondũ mationire bata wa gwĩka operation marenda ũgĩe nomo okay sawa so nĩ ndainducirwo but unfortunately the ndawa icio citiarĩ effective that's it so ndararirie ũguo so ndarara rũcinĩ rũrũ rũngĩ na ngĩtinda so nĩguo ndagĩtarĩ rĩu hakinyire situation rĩu ona ndagĩtarĩ cia kawaida citirenda kũni attend tondũ mamĩkĩraga nĩ high risk
ndagĩtarĩ mũnene agĩũka akĩnindiuce rĩngĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩndũ hwaĩ-inĩ nĩguo ndakĩgĩire mwana. Rĩu we wĩ gũkũ thibitarĩ, arĩa angĩ mena ruo rwa kũgĩa ciana na nĩ ũrona mũndũ nĩ agĩa mwana wake nĩ arĩra, no we wĩ haha ũra-induce kana nĩ gwĩkĩrwo ndawa nĩgetha ũgĩe mwana ũrĩa ũtarĩ ho. Na nĩ ndagĩire, unfortunately mwananga nĩ aikarĩte mũno, tondũ ona matiamenyaga mwana akuĩte rĩ, so mwana nĩ aikarĩte nda mũkũ. Na rĩu ona wakĩgĩa no ũgũkĩonio ũyũ nĩguo mwana waku, na akĩrĩ ndiu nĩ arĩ mũnene na ingiuga mwana ũcio nĩ akinyĩtio na kiro twakĩrĩ kiro ta 3 ũguo, so nĩ ũgũkĩona mwana arĩ mũnene. Ndirikanaga ndagĩtarĩ ũrĩa wandeithirie nĩ anjũririe ona ithuĩ nĩ tũrĩendaga counselling gĩtũmi it's rare kuona maũndũ ta maya. So ũgũkĩgĩa ũgacoka wondi na ũragĩtwarwo wondi ĩrĩa andũ arĩa angĩ mena ciana. Na nĩ ũrona nĩ marongithia ciana ciao, ciana ciao nĩ irarĩra, we nĩ wonire mwana waku na wona ndarĩ ho. No rĩu situation ĩyo ngwĩciria I shut down, ndiona ũndũ mũnene. Yani yes nĩ ngũigua andũ ciana nĩcio no ndireciria, ngwĩciria it hit me so hard, yani ndiraigua ruo, ndiraigua atĩa, yani it's just ndĩ hau. Mũthuri rĩu nĩ mũthuri arĩ o kũnene, so nĩ nguma thibitarĩ tondũ kinya aciari akwa makĩmenya na andũ magĩũka na gũkĩrĩ process ĩrĩa mũkĩhũthagĩra nĩ ũndũ wa kũ-dispose mwana ta ũcio. So nĩ twagĩkire process icio ciothe na ngĩinũka. No rĩu hakĩrĩ haritũ tondũ yes andũ nĩ megũgĩũka thikũ cia mbere ta 3 nĩ tũraiguire, no magagũ comfort na no rĩu to gũtikĩrĩ na mwana rĩ, ona sometimes matigũgĩtindanĩrĩra nawe mũno. Cecilia, ũgwathire na mbere atĩa thutha wawe kũrwo nĩ mwana ũcio waku wa mbere, famĩlĩ yaku ĩiyũkirie atĩa? Nĩ maririre na niĩ gĩtũmi mwana wa mbere ona angĩ megũka makwĩre ona niĩ nĩ ndaruzĩte mwana, magakũ encourage na magakwĩra rĩu ruo rũu rũninagwo nĩ kũgĩa mwana wagĩa rĩngĩ, ndũkaririkana. So ndingiuga atĩ he discrimination yokire atĩ at that time, no rĩu nĩ tũgũikara rĩu twaruzi mwana tũgĩetha mwana rĩngĩ, mwana ndaroka. Na rĩu nĩ ngenagĩra Ngai tondũ nĩ ahonirie ngoro yakwa na mwana hĩndĩ ĩyo ndokaga, na rĩu mwaka wathira na ũngĩ na mwaka na nuthu tũkĩambia kũrania karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere. Na rĩu nĩ ndathiangire thibitarĩ, nĩ thiĩte Kenyatta, nĩ thiĩte Nairobi Women's, no rĩu mũgathi nake na mũgakĩrwo hatikĩrĩ na thĩna. No rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twambirie kũmaka ona aciari makarigwo nĩkĩ mwaikarire kaĩ mwaruzire hope, you know. Na rĩu ndwĩthiĩ ũkĩraga mũndũ nĩ tũrageria. Ndwĩra aciari nĩ tũrageria. So nĩ twaikarire na ũndũ ũcio nĩ wangiire hakiri, especially nĩ ndaririkanaga rĩu ũrĩa ndaruzire mwana na ũndũ ũcio nĩ waheire stress, no Ngai nĩ agĩũkire after 2 years. Na ngĩconceive rĩngĩ na tũgĩkena mũno na ona family nĩ ona hĩndĩ ĩyo nĩ ndakĩrutaga wĩra handũ ngĩtiga tene. Tondũ ndirenda ũndũ ũngĩ distract, rĩu nĩ ndore pregnancy ĩno. Na nĩ ndaikarire na igĩthiĩ wega na ngĩthiĩ thibitarĩ clinic ngĩambia tene. Na mũthuri thaa icio arakũrora wega? Mũthuri ndarĩ na thĩna, ona hau twacaragia mwana ndarĩ na thĩna, nĩ ahete support mũno. Na ndeo nĩ twamĩrorire biũ, angĩkorwo na ũkerwo thiĩ kanitha ngorute anga kĩ, I all did that. Na ĩyo
ngĩthiĩ o kiriniki ya mũico rĩu he tu checklist mũndũ aheo thibitarĩ waigua heartbeat cia mwana ũkandĩka ndaihũragia na hatirĩ ũndũ maimĩte monete ũndũ mũru na ndeyo no rĩu nĩ ndirikanaga ũtukũ ũmwe ũndũ ũgĩũka thĩinĩ wa meciria makwa ngĩigua ta mwana ũcio ndarathaka wega rĩu no imagine Wanjirũ ũgũkoma atĩa tondũ nĩ ũramenya nĩ wanũcire ũngĩ rĩu maũndũ mothe na ndirikana ndiarĩire na hĩndĩ ĩyo na mũthuri ndakĩrĩ o kuo nĩ athiĩte wĩra na so mwana nĩ athakaga no rĩu kaigua nĩ minimal so rũcinĩ ndarokire 5 na ngĩmenya ndikwĩra mũndũ nĩgetha ndikamamakie no reke thiĩ ndigweterera na ngĩthiĩ clinics ngĩthiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ makĩhingũra mangorire hau na ndathiĩ makĩnjĩra rĩu mwana nĩ araiguĩkana no heartbeat si weak thiĩ scan na makĩmbukĩra emergency na ndikwĩra mũndũ ngĩthiĩ thibitarĩ no rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩrehe scan makiuga mwana weak no gwĩciria no monete nĩ akuĩte no we makwĩra mwana weak maraiga heartbeat nĩ ciraiguĩkana ci haraihu no ndakĩmahete story ya ũndũ ũrĩa wahapenete hau hĩndĩ wengĩ koguo magetigĩra gũkũhe ikĩrĩa report ĩno ĩngĩ no rĩu waikaranga no ũraigua mwana nĩ move ũgaikara ta mathaa ta matatũ ndũraigua ũndũ so scan yarehwo nĩ ya confirmire mwana ndarĩ ho na nĩ ũkwĩrwo rĩu direct kana ũgũthiĩ rĩu ndĩra confront ndagĩtarĩ biũ ngamera mũnjĩre rĩu ndagĩtarĩ ciandoraga cikarigũrũ ũyũ rĩ akĩnjĩra ũguo ũrecirĩria nĩguo kũhana na I became so angry ngĩrakarĩra Ngai mũno rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ ũrakĩheaga wake angĩkorwo ũkũmũrehe na nĩguo tũrathĩnĩkĩte ũcoke ũmuoe na ndirikana hĩndĩ ĩyo nĩ ndoririe Ngai ciũria nyingĩ mũno Wanjirũ na ngĩmũria wetagĩrĩra ngwenda kinya ĩroneka nĩkĩ nĩgetha woe mwana yes nĩkũnjonorithia tondũ rĩu ndakĩona yes ndikuga ti painful kũ miscarriage kũ miscarry hĩndĩ ĩrĩa pregnancy nini tondũ ingĩona andũ matikũmenya no rĩu haha ha lose mwana ũronekaga atigia thikũ ithatũ hĩndĩ ĩyo ndatigĩtie thikũ ithatũ rĩu ona wathi bara nĩ ũkũria kabibi kahana atĩa tondũ rĩu mũndũ expect nĩ ũrakĩohokire nginya ũrĩa mũndũ agĩithagio mũhana atĩa I became so angry na ngĩrakarĩra Ngai mũno ona ũcio no ndakĩ-inducirwo na ngĩkĩgĩa na ngĩ-lose mwana wa kerĩ na mũtũrĩre ndwaikarire the same again. Ona ũyũ bado warutirwo no kĩonio nĩ ũkuonio Ĩthĩ wa mbere yarĩ boy ũyũ ũngĩ arĩ girl akĩpole na rĩu tũkĩ-lose na rĩu hau nĩho hekwambia maũndũ tondũ rĩu faith yakwa nĩ yamba yahutio na rĩu andũ rĩu ona family arata rĩu nĩ mona haha hena thĩna nĩ mambia kuona karĩ we mũru tondũ rĩu kaingĩ mũtumia onekaga tarĩ we mũru kana nĩ atĩa mwĩkĩte nĩkĩ kũrathiĩ ũguo yani ciũria icio na nĩ ũgũkĩrwo aca rĩu hau hena thĩna thia ngohoerwo coka family-inĩ ũmenye nĩ atĩa na twacokire family-inĩ tũgĩetha no hatiakĩarĩ ũndũ tũgĩthiĩ thibitarĩ rĩngĩ hatiarĩ ũndũ rĩu ciũria citũ ciaikarire ũguo koguo no wendi wa Ngai warĩ wendi wa Ngai na nĩ ndakĩrigagwo Ngai angĩkĩenda ũguo nĩkĩ so hatirĩ mũndũ ũngĩani convince na nĩ ndarakarĩire Ngai hĩndĩ ĩyo reke njuge rĩu twaikara-rĩ after mũthuri waku kũmenya report ici tondũ ona ndarĩ kuo rĩ reaction yake nĩ wa lose mwana wake wa kerĩ reaction yahanaga atĩa onake arĩ disappointed very disappointed nawe
no riu ni araonania ni murakaru ni murakaru ni ararigwo nake angendeithia ati riu ni onire hindi niguo nda breakire biu even emotionally yani ngwiciria ngigia stress riu ni ndarigirwo ni atia riu we ndegũkuonia frustration to ni arona we ona niwe wina ruo ruingi no ni ukuona riu onake so disturbed so na riu ona hindi ndikuga twari na strain in finances so ona ndambia thibitari ndamwĩru tutigũikara tukwambia guthi thibitari tumenye thina niki na tugie mbere onako ndegũkinyia haria kugira ri no arutwo riu that was the advice arutwo riu that was the only advice to ndagitari ona matiamenya thina wariki so they advised wakia ringi ndugeterere haria mieri 8 onako ni 7 ukiarutwo so no undu ucio ndwahotekekire itumi ni tuikarire ringi itekugia na ringi na riu hindi riu kiona riu muthuri ni atuika impatient ni acenjia agwĩcio nake nĩ aheirwo pressure riu nĩ ikarire miaka riu 5 nĩ hĩtũkire ndarĩ ona mwana na mwena history yes riu hindi ĩyo hakinyire riu kinya brother ciake na riu gwitũ aria mahika thutha makagĩa ciana na akagĩa ũngĩ na inyuĩ mwetereire hau undu ucio wari traumatizing muno ona kuri nie ona kuri we to ni ona ndirikanaga ndingionire kana kanini yes murata wakwa ngiagĩire mwana ni ndumembia no ku ndingikinya so I will be provoked na riu ngituika so emotional ati ona ngithi bara nyone kana kanini I could cry to riu nduri na anja ya ciuria ciaku medically ndo yani uretha guothe hatiri kundu rona na hindi muthuri acenjia ni ndirikana muthenya umwe agioka akinjira he hindi enda go travel outside of country kijua ru ndirathi guthukuma gutige guku rio wika you know kimuri ru urenda njiki atia to riu ona ko ni kugeria ri ndingienda muno so ngiona riu ni kwambia na hindi ni ndahoire muno na undu hatiri undu wokaga wanjiru ndiwe niki Ngai ikarite na riu gukiambia bara mucii yani mutire in good terms kihiko gikiambia guthii thi riu maundu mangi to riu ona hindi ndakenyua njohi riu ni ambia kunyua frustrations kiambia na riu hindi ya mbere ria ndanotire hena infidelity riu yoka ni ambia riu guthii nja I really cried to riu ni ndona yes muthuri uyu na ko ni angi batingieterera no ni etereire miaka 5 atekunitesa atekunyonia uru no riu patient yake ni yakinya muico ona ri no ndaigua Ngai ni agiikarire muno riu hatiri undu mungika to medically murathi mukerwo mwisawa yeah so ni gwakiambirie icio cia infidelity ngoka ngamenya ngamuria ndakanaga ndegukana akwira ndegukana waku wiki uri ukwenda ona yani ngwĩcia nĩigua pain yakwa to ndamũragio urathi nja niki ni mwana ona ko ni mwana ni ningienda mwana muno so ni arizonaga nani akona na kweli ndireka uyu niki so agakĩnjĩra ni egũcenjia riu kinya akimenyera riu guthiaga nja riu ndamenya ngathi tugacira na mamu wao no rio akaiga uyu ndahĩtĩirie no ni ngũcenjia so ni twacirangire kindu ta maita ta matatu no ndacenjirie Wanjiru aikara wiki 3 emwega wiki ya 4 ko no ndu riu karibu uyu na no ndaramarehe nyumba we no ni riu ni messages ringi ndonaga kana ukona ni aracererwo uguo no amurie nona ni aretikira we ndaregaga na ni ndonaga ni egucenjia na ndacenjirie riu hakinyire handu riu ndamenya ndegucenjia na ni tatuite itua to riu ngwiciria endaga nyume to riu no hatiri undu arona wa kunyingata yeah so
nĩ hakinyire handũ ngiuga itigũthiĩ ũrenda gũthiĩ nja rĩu niĩ ndigũkũria ũrĩa ũgwĩka tũrĩkiranagĩra nyũmba we ũgeka ũrĩa ũgũthiĩ reke tũikare we ũthiĩ nyambe hir no we niendaga nyume arenda rĩu ũthiĩ nĩgetha ahikie mũndũ yes rĩu mũthenya ũcio nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩno ona tũrarũa niĩ ndieraga aciari akwa mũno tondũ nĩ ndonaga ndamahe maũndũ moru ma mũthuri ũyũ ahota gũkana okacenjia na ndĩmũthũkĩirie rĩtwa so ndirikana hĩndĩ ĩrĩa ndonire rĩu tũcirĩte maita matatũ na ndaracenjia hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathire kwĩ mami na baba na ngĩkĩmera ũũ nĩguo tũratwarana na harĩa tũkinyanĩtie rĩu ndirona he njĩra no Ngai aingĩrĩire na nake ngĩmũhũra ngĩmwĩra reke njikare mũciĩ thikũ ĩyo ĩmwe nĩ ngoka rũciũ akĩnjĩra hatirĩ na thĩna so ndacoka kuma mũciĩ ndoka-rĩ nĩguo ndakorire sink-inĩ ĩna thani na gĩkombe thani igĩrĩ na ikombe igĩrĩ ngĩgĩa ngĩrigwo mũndũ ũyũ no eke ũũ so nĩguo ndagĩcokire ngĩmwĩra ona mũthĩ ndiroka tondũ ndiamũkorire kuo mũthenya ũcio wacoka ndiamũkorire so we in his mind tondũ nĩ akĩũĩ ndimũhenagia agĩũkire ũtukũ ũrĩa akĩmenyerete hena mũrata wake magĩkĩngora nyũmba reke twambe tũikĩrie Cecilia nĩ wahirire nĩ wahonire biũ tondũ kũringana nginya na ũrĩa ũratheka kũringana na ũrĩa ũratheka ũronania nĩ ũhonete biũ kĩronda gĩaku maingĩra nĩ amakire mũno mũthuri rĩu nĩ amaka akĩnjũria nĩkĩ ũreka gũkũ na ningĩ ngĩmwĩra ũndũ ũngĩnjũria ũguo to gũkũ nĩ gwakwa rĩu magĩgĩikara thĩ na rĩu ngĩmũria nĩ woka na mũgeni nũ kĩnjũra ndekwenda ciũria so he became so aggressive rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa akiugire ndarenda ciũria rĩu ndakĩrorire mũirĩtu ngĩmũria niĩ ndĩ mũtumia we wĩ na ndahotire kũnjokeria tondũ rĩu ta ira makĩrĩ nake na kũndũ gũtakĩrĩ mwana rĩ nĩ ahotaga kũhitha nguo ciakwa akacihitha na iratũ na bagi so akĩnjĩra ngĩmũria ndamenyaga so ngĩkĩmũria ona ira ndũrakĩrĩ gũkũ akĩnjĩra arĩ kũ ngĩmũria nĩ ũkaga akĩnjĩra Sunday nĩ njũkaga na ndirĩ ndeciria so hĩndĩ ĩno ndaima ndathi kanitha nĩ agĩũkaga rĩu ũhoro ũcio nĩ wanditũhĩire na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ndaimire ũtukũ ũcio ndaima ngĩgĩthiĩ kwa mũrata wakwa no ndarakarire mũno ndiamekire ũndũ no mamu wao ndahũrĩire na ngĩhũra mũciĩ ngĩkĩmera rĩu nĩ akĩrehe mũhiki wake rĩu nĩ reke nyinũke tondũ rĩu ngĩmũkirĩrĩirie mũno na ndaragĩcenjia so ndaima mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ndakuire cabi so ndokire ngĩta my sister tũgĩũka tũkĩoya nguo na ngĩkĩambia live rĩu I was so hurt nĩwe tondũ ndiakĩũĩ mwendwa ũngĩ na ngĩtuĩka hurt tondũ nĩ Ngai tondũ ndakĩonaga ta Ngai arekire hakinye hau nĩkĩ ndangĩheanire mwana ũyũ save some situations but I thank God nĩ acokire akĩnihir na akĩnyonia forgiveness I pray a lot na ihinda rĩrĩ rĩothe rĩ nĩ wehera nĩ wathiĩ kwĩikaria mũthuri ũyũ ndaragwetha hatirĩ ũndũ ũrakora ndekũnjetha actually akĩhikia mũirĩtu ũcio after 2 weeks after 2 weeks akĩhikia mũirĩtu ũcio na akĩmũrehe nyũmba ĩrĩa na akĩmũrehe nyũmba ĩrĩa yakĩrĩ itũ so rĩu ona hau na mũndũ akĩũra nĩ eciragia ecokera nĩ egũka kũnjĩra no rĩu wakĩigua nĩ arahikanirio gwĩka atĩ ngĩkĩambia njane ĩngĩ Wanjĩrũ ya kũrigwo rĩu nĩ kũhika rĩngĩ kana nĩ atĩa na ndahika rĩ n'ũyũ kũhikia ndĩna situation ĩno ya ciana yarĩ haritũ tondũ we ũreciria thĩna nĩwe thĩna ndĩreciria tondũ ona ndaikaranga through hearing ĩyo after 1 year nĩ magĩire mwana ngĩona rĩu thĩna nĩ niĩ na ngĩgĩa guoya mũingĩ mũno atĩ ona ndingĩambirie relationship
Toru hakinya hari ati ni arenda gukuhikia ni oi pressure ikuingira ya mwana. Riu ni ndathinikire meciria muno. No Ngai no agithire akihonagia ngoro yakwa. Na ndirikanaga nigetha riu Rita njuke nyingire ndugu-ini ingi. Ni ndacokire kwi pastor muno. Ngimuria atiriri riu ona ndona mundu ri iti wega nyambe tugerie mwana itanaingira kihiko tondu ndirenda kuingira kihiko-ini kingi githie oria ya kana pressure icio ndiendaga. Pastor dia discourageaga muno tondu ajue mundu wa gukwenda akwenda gutari mwana kana wina mwana. So no ni ndonaga anga pastor ndara understand undu uyu na ringi ora ndamuria na ko ni we wigue mwire akanjira mundu akwenda wina mwana yani uri utari to ona korwo ni we utagiaga ri angicoka eke ate na ngakiona no araki reason wega. So Rita nindakionire mwendo my career ndingietikirire marriage to ndiari ready kugera mbara-ini icio. Na wona mwendo uyu ungi ni ukumuhe rugano rwa? Ndiamuheire tondu ni ndona ingihitia njuge ni athie. To ti andu ingi mangithie rugendo-ini ruu nawe. So now ni twagithire ndingiuga ni twa struggle to Rita niguo ndakigeire mwana. Koguo no tukiuge uyu ngiri ndari waku. Ucio ndari waku. Ndimenya ni ati hathire because I can tell you for true ati ndia struggle kugia mwana. Ndwathumbukire ona hanini? Ndiathumbukire ona ndamenya hindi ndina nda ingi ndietikagia tondu ndona miaka kindu ta 6 kana 7 ndathinikite. Ona ndiari mugo kindu hakuhi 8 neno mwendana na wagia. Tondu after separation ndaikarire miaka 4 itari nditendaga dating itendaga undu. So ni ndaikarite ndieciragia ati no yuke naruo muno. So na ngikigia yes pregnancy yakiri na complication no ni ndakeneire Ngai muno. Ndakeneire Ngai na ngikigia mwana wakwa wa kahii. Riu thaisi kaigana atia? Akirore November niguo gukinyia miaka 3. Na okay njorie ona korwo mundu uyu wa mbere ri ni wahikire? Gucia no oragiriria to riu ndagia mwana ri okay mamu wao ni akipire in touch ni nyendete muno ni twendanite muno. So ona after that ona twa separate mamu wao ni ahuragira. So mamu wao ni oi ni wagire mwana ndiathire kuraihu na kuria toikaraga. So na ngiruta mawira makwa na ndirikanaga he hindi ndaima clinic riu ndi murito muno tugicemania na muthuri ucio akindora anjirire o sasa na kiru ni akihikanirie. Ni ahikanirie. Thaisi no matwira na mutumia wake kana? Ndigwiciria ni ucio no tokorwo ni akihikanirie ringi ndibuataga maundu make tondu ngoro yakwa ni eherire hau. Ni eherire biu. Kwina mundu wi hau nja uragerera kaundu ta karia wakigereire. Ungienda kumwira atia na airetu aria maingiraga ihiko-ini ciene tondu muiretu ucio ni wamwirire wewe mutumia waku we no korwo ari mwega angiatacukire ikinya ria kweherera mundu uyu nigetha athondeke kihiko giake no we endire guikara hau na muthuri ucio. Ungienda kwira atia mundu uria uragerera ruo tarwaku na maybe kuri airetu aria maingagirira ihiko ciene? Ngiuga reke nyambe njaririe atumia aria maruzaga ciana to especially mwana ndanaciarwo kana ni miscarriage ona andu matinamenya. Undu ucio ni uheaga mundu stress muno na andu ingi matierewaga yani matierewaga. Riu wihe hinya na umenyerere ngoro yaku gitumi undu ucio ti muhuthu no riu Ngai niwe murata wa hakuhi. Na njuge ungigua mundu ni lose mwana either miscarriage kana stillbirth kana hihi akua hau andu acio ni mendaga support
ona he hindi ingi mutandao-ini wa Njiro ndironete ati mundu mwana ni akua arahetwo leave ya 3 months akerwo in 1 week's time acoke wira muhei time ahir in 1 week. Yes, 1 week agakirwo riu tondu kirira mwana ito ugicoke wira muhe time ahir gitumi undu ucio ti muhuthu. The other thing no njaririe iritu acio no ngwamba kwariria thuri to athuri onao ni mahenanagia na ringi ona airitu aroka kumenya ati wari na mutumia ringi ona ni muritu mutige kuhenania mu support atumia anyu tondu ono ho thina hihi ni wake wa kwaga mwana nawe no ukorwo thina niwe na riu ndungienda uria uramu treat ona akiaga gutreataga na inyuĩ airĩtu mũraingĩrĩra family ciene tiganai na family ciene gĩtũmi maruo mangĩ nĩ Ngai ũrĩhagĩria mũndũ na hatirĩ mũndũ ingagĩra kĩhiko-inĩ akaima okaga determined gwaka mũciĩ wake rĩu nawe onokorwo nĩ wa choose gũikara kũu ũmenye Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩ arĩhagĩria he ruo ũkahĩtũkĩra na ũrĩciragia hihi nĩ ũndũ waingĩrĩire kĩhiko kĩene rĩu ũngĩmenya kwĩna mũtumia tigana na mũndũ ũcio. Hei thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na ũcamba wa gũka haha kwĩitũrũra maũndũ marĩa mothe wagereire gukorwo kioro ni ciana ciaku igire tondu thaa ici ni njui he kana wonaga ukauga korwo mwana wakwa first born ari oho angĩigana ũũ koguo he ruo ruria wageragira no ngacokeria Ngai ngatho muno ati ruo rũu ni rwakorirwo rwa gũgũthira ni wahonire kironda kiu na Ngai atũre arathimite kana gaka ũrageire Ngai akarathime biũ gakũre gakorwo gagũkinya haria we ũngĩenda na haria ko kangĩenda na haria Ngai angĩenda na nĩ ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa session ya Wega TV. Hihi wĩna kaũndũ kangĩ ga kũrĩkĩrĩria ũngĩenda kwĩra mwĩroreri tukĩrĩkĩrĩria? No nyende kumwĩra kũmenyerera ngoro yaku mũno mũno gĩtũmi ona arĩa macabaga ta icio cia infertility niendaga ugakorwo na sober mind ndũgakorwo na stress tondũ na stress nĩ contributor we kwaga mwana umenyagĩrĩre ngoro yaku maritũ moka hoya Ngai na nĩ arĩgũteithagia nĩwe ũtũheaga thayũ wothe. Thank you muno na niĩ ndikuongerera ũndũ ũngĩ nĩ twagĩthikĩrĩria rũgano rwa Cecilia tũigua mathĩna marĩa mothe agereire we mũirĩtu ũraingĩrĩra kĩhiko kĩene ndakuhoya utige mundu gwitwo Cecilia auga ati maithori maria mutumia wako ararira muthenya umwe wa mithenya no magagucokerera nawe muthuri itikira tukunyitirira mutumia waku kurwo kana kugia mwana agakua mutumia ucio arabatara wendo muingi na kunyitirirwo makiria no ndukamuonie matharau maitho-ini make kana uthio-ini wake ukamuonithia ati ti wa bata na kuri atumia aria othe magite twana na aria the yani moritwo ni ciana ciao muri njamba na ndugatigire hau thina mbere na kugiginya namu muthenya umwe wa mithenya Ngai no agakuhe mwana waku kwiragwo ihinda ria Ngai no rio riagiriru ni ria kwani wa Njiro wa Ngata na ha niho ndirekirira gaturumo tabarira ya irema ukoro kiraria wega onginyagia muthi ungi tugathi na mbere na guthikiriria ngano cia andu aria magereire ruo ruingi muno gacokiria Ngai ngatho ni undu wa Cecilia ni undu woguo ahonire kironda giake kia ngoro itikira kwaranirie na ithuĩ kwa 2393 Facebook Wega TV KE kana wa Njiro wa Ngata mwena wa Facebook na ningĩ no wĩingĩre kwa page yakwa ya wa Njiro wa Ngata #irema.